Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ ithe witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie tũgĩkĩranaga hinya thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Holiday ya Easter nĩyo nĩ ĩrathirire ĩ thutha witũ na ndĩna mwĩhoko atĩ nĩ ũragĩire na kahinda ga kũgĩa na methugunda megiĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩire ona kũbondi na andũ arĩa wendete. Ĩ mũragĩa na mahinda mega na famĩlĩ yaku. Easter nĩ ĩheaga families kahinda kega and it's very important. No nĩ wega ona tũkĩgĩa na mahinda macio mega tũgeciria na tũkaririkana ũrĩa Ngai atwĩkĩire. Okorwo nĩ kũrĩ maandĩko mangĩtũteithia kũ understand Easter, na marĩko marĩa mandĩkirwo nĩ Johana 3:16 atĩ tondũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ agĩtũma mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha ũrĩa wothe ũkamwĩhoka ndakanore no akagĩa na muoyo wa tene na tene. Na reke ngwĩre Easter nĩ tũririkanagia ũrĩa Ngai acenjirie wonje wa mũndũ na hinya wake. Ũrĩa atũkuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ, akĩoya position itũ na agĩtuĩka ũmwe witũ. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho atĩ akuire nĩgetha ithuĩ tũtũraga muoyo tũtigatũre nĩ ũndũ witũ no tũtũre nĩ ũndũ wa ũcio watũkuĩrĩire. Ndĩrenda tũrore maũndũ maigana ũna marĩa tũngĩruta kuma rũgano rwa Easter marĩa mararingana na theme itũ mwaka ũyũ ya kwarahũka na gũcangarara tondũ riri wa Ngai nĩ ũtũkinyĩire. Na ũrutani ũmwe tũngĩona nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai atawĩtĩkĩrĩtie. No ũcũthĩrĩrie kĩũndũ kĩrĩa Jesu athiĩrĩire na maũndũ marĩa ahĩtũkĩire na wĩyũrie atĩrĩrĩ, Ngai etĩkĩrire maũndũ macio mothe mahanĩke nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ Ngai nĩ etĩkĩrĩtie. Kuma o kĩambĩrĩria, Ngai nĩ erire Adamu na akĩra Hawa atĩ nĩ marĩringaga nyoka mũtwe no nayo nyoka nĩrĩrũmaga mũrũ wa mũtumia nĩkamũrũma ndĩra. Ũguo nĩ kuonania suffering ĩrĩa Jesu arĩ ahĩtũkĩre. Na ũndũ ũcio nĩ ũratuonithia mũno rĩrĩa Jesu arũgamĩte mbere ya Pilato Na hena ciũria nyingĩ mũno Pilato oririe Jesu no Jesu ndacokirie. Akamũria kĩũria agakira. Na ngwĩciria agĩkinya handũ Pilato akĩrakara akĩmũria atĩrĩrĩ, ũrakira nĩkĩ? Niĩ niĩ ndĩna hinya wa gũkũrekereria kana wa kuga ũragwo. Hĩ, hĩndĩ ĩyo Jesu akĩarahũka na akĩarĩria Pilato akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ta reke tũthome ciugo icio thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 19 mũraini wa 11 ciugaga atĩrĩrĩ, Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, wee ndũngĩrĩ na ũhoti wa kũnjĩka ũndũ korwo ndũhetwo ũhoti ũcio nĩ Ngai. Kwoguo mũndũ ũrĩa ũndehire kũrĩ we nĩwe wĩna wĩhia ũrĩa mũnene makĩria. Pilato nĩ acokerio nĩ Jesu tondũ nĩ arona e gavana wa Judea, ĩ nĩwe warekagĩrĩria andũ kana nĩwe waigaga aya reke maitwo reke moragwo. Eciragia ena hinya. No rĩrĩa gũkwarĩria ũhana ta mũrũ kana mwarĩ wa ũthamaki, mwana wa Ngai, ngũririkania atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩhanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wĩ mwega kana wĩ mũũru Ngai atawĩtĩkĩrĩtie. Maũndũ marĩa mahanĩkaga kũrĩ we no marĩa tu Ngai etĩkĩrĩtie. Ũguo nĩguo ndĩrenda gũkũririkania. Jesu arera Pilato atĩ hinya ũrĩa ũngĩgĩa naguo igũrũ rĩakwa nĩ hinya o ũrĩa tuohetwo nĩ Ngai. Ĩĩ ti ũrĩa we ũkwenda. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mũtharaba thĩinĩ wa mũtũrĩre tũkĩonaga tu o ngoma, tũkĩonaga o caitani, tũkĩonaga hinya wa caitani either kũhĩtũkĩra mĩrimũ, gũkĩrĩrwo kana kĩ. Korwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ no uge atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũnyandĩkĩte ndarĩ na hinya igũrũ rĩakwa atetĩkĩrĩtio nĩ Ngai. Gũtirĩ mũrimũ wĩna hinya igũrũ rĩakwa Ngai atawĩtĩkĩrĩtie. Gũtirĩ ũndũ ingĩhĩtũkĩra Ngai atawĩtĩkĩrĩtie. Na angĩkorwo Ngai nĩ awĩtĩkĩrĩtie nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ekwĩgocithia na njĩra ĩyo. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ egũkorwo arĩ hamwe nawe thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Tondũ gũtirĩ handũ ũgathiĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũkorwo wĩ wika. Lesson ya mbere nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩhanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ciana cia Ngai, Ngai atawĩtĩkĩrĩtie. Ũcio wetĩkĩririe kũgio na gũkua kwa Jesu, reke ngwĩre nĩwe wĩtĩkĩrĩtie kĩũndũ kĩu ũrahĩtũkĩra ona guoko gwake thĩinĩ wa ũndũ ũcio, na reke ngwĩre mũrigo nĩ ũkũhũtha. Ngai akũrathime na nĩ thengiũ mũno, reke tũhoe. Tũgũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na gũtũririkania atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩhanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ ũtawĩtĩkĩrĩtie. Na ũguo nĩguo Jesu acokeirie Pilato atĩ ndarĩ na hinya igũrũ rĩake tiga ũrĩa wamũhete. Rĩrĩa my brother na my sister mamenye atĩ gũtirĩ ũndũ mangĩhĩtũkĩra wa mũtũrĩre we ũtawĩtĩkĩrĩtie. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmokĩrĩra we ũtawĩtĩkĩrĩtie. Gũtirĩ mũrimũ ũngĩmatoria we ũtawĩtĩkĩrĩtie. Na kĩrĩa gĩothe wetĩkĩria Mwathani kĩrutaga wĩra kwa wega tondũ nĩ tũkwendete. Nĩkĩo ndahoya ũmĩrĩrie my brother na my sister no mahe hinya ũmone guoko gwaku thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe marahĩtũkĩra. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa support yaku. Wĩ kĩrathimo na nĩ thengiũ mũno. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu, Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda o na ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ, na njĩra ya gwĩtĩkia, nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũũrĩre wakwa. Kuuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na wee nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime, thengiũ nĩ kũnyitana hamwe naniĩ. Asante.